Aciari a arutwo 21 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside matinda mahũrĩte kambĩ haha metereire ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ciao ũtabanio. Ĩndĩ ona kũhana ũguo thutha wa kwaranĩria na arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno matĩrĩrie nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩguo aciari aya na andũ a bamĩrĩ magĩe na ihinda rĩa kuona mĩĩrĩ ya ciana ciao mbere ya ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio. Today we were here at Naromoru funeral home for the purpose of doing autopsy on the bodies of 21 victims of the fire which took place at Hillside Academy in ENDARASHA. Ndagĩtarĩ mũnene wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ JOHANSEN ODOUR nĩ ũheanĩte roboti ĩyo akiuga mũtaratara ũyũ ũteithĩtio nĩguo kũhe aciari na andũ a bamĩrĩ ihinda rĩiganu rĩa kuona mĩĩrĩ ya endwa ao mbere ya ũthuthuria ũcio wambĩrĩirie. We were to begin the autopsy process today, but we held it until tomorrow. We put a hold on it up tomorrow because we have many relatives who are coming in and they want to view the body. So we decided that to give them closure so that now we can start the process. Autopsy is a process which involves families also. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day today just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. JOHANSEN ODOUR nĩ mũthũrimi mũnene wa mĩĩrĩ wa thirikari akiuga kũrĩ na maabitha a kũigana a kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo mũthia wa rũciũ. We have a big team of doctors, investigators and analysts from MWAKI and from government chemists. And it's a hope that with that team we'll be able to finish the autopsy tomorrow. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngugi.